Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Rwega rwa Mana ni haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai o muthenya tukomaniriria tugekirana hinya na tugatuika a kurathimo turi hamwe. Tukoretwo tukirora topic yetagwo hinya wa wohaniri. Ni hinya uriku ukoragwo riria twamenya Ngai ni atuheire mehia maitu agatutheria na agatuthambia na thakame ya muruwe Jesu Kristo na tugatuika agwitikirika mbere yake ati no tuthie mbere ya Ngai twina confidence ti tondu wa maundu maria twikite mega no ni tondu Jesu Kristo ni atwikiire maundu make tukimenyaga ati mahoya maitu ni mekuiguo tondu Ngai ni atwendete. Breakthrough regiaga gatagati-ini gaitu na relationship ya tukoragwo na andu aria angi tondu ni turamenya ni tumoheire na tutire na ungumania na tutire na thina nao ni tuhotete kuheo grace ni Ngai tukarekereria maundu maria matugiaga maundu maria maratuturia na tukagia na ngwataniro na our fellow brothers and sisters ni tondu waki tondu ni kuri hinya umanaga na wohaniri. Ngai witu agirogocwo riria tunyitire na Naomi Karanja tuina rwimbo rwake rwega muno ainite rwitagwo muhotoro ni ndiramenya ni uruwi rwimbo ruthaka muno. Naomi Karanja ni uinite rwimbo ruu na niruo ndenda tunyitire na rucino rwa muthenya wa umuthi turuine ati Ngai aikagia miguu yake akahurunja thu na agatuonia gicoka giake tondu ni Ngai uturuagirira bara na gatuhotanira. Ngai wohotani witu Naomi Karanja muhotoro, karibu sana. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai aikagia miguu yake akahurunja thu na agatuonia Soka kia Ngai wakwa ikoneka Muhotoro wa uoti Naigua dinka kunino Yesu siakwa Makwa ienya Gatengera kadhalina Ya mohoma. Hallelujah. Ngai aikagia miguu yake akahurunja na konania gicoka kia hotani wake mwathani orotio. Amen. Hey. Hallelujah. Rwimbo kwagira gatengera talo aliga ya mugoma. Icio ni ciugo cia huthirwo munabii witagwo Habakuk. Kone thoma ibuku ria munabii ucio no one uria Ngai atuheaga hinya tunohote kugera kuria iguru tondu ni atuheaga hinya tugathie tatho aliga ya mugoma. Ndie ni ku iguru wiriragiria kugeranirigago mwathani maya makwa no magere ku no reke ngwire ni kuri Ngai utuheaga hinya ni kuri Ngai ututoragiria thu na gatwe hinya agekira maguru maitu ihenya tukagera kuria tuteciragia no tugere na ndi na uira ndanona Ngai agikira maundu macio ndanona Ngai akinjikira ni akugeragia kuria on your own utangihota kugera. Tukore ukiari horo wigie hinya wa wohaniri uria Ngai arehaga wohaniri kuri ciana ciake no ria eonithanagia ari na hinya iguru ria mamukaira iguru nigetha twike wa kumohera. No muthi ndenda turore hekio gia githungu gitagwo tit for tat. Rikana wana igua jeka ndere maruru niguo gikuyu kiugaga ati angikorwo ni ndagwiko nawe no wanjikire hakire na thina uriku. No reke ngwire ungithoma kiugo kia Ngai ni kiratuonia uhoro wigie ku extend mercy na jeka ndere maruru ona rimwe Ngai ni amihuthagira angikorwo we nduri mundu wa kuiguira andu aria angi tha angikorwo we nduri mundu wa kuohera andu aria angi reke ngwire riu na maruru ma Ngai ni magukinyagira. Na niguo tuthoma thiru kuria Mathayo 5 murango wa mugwa muraini wa mugwanja ati kurathimwo ri gukenari ni aria maiguanagira tha tondu ni makaiguirwo tha. Ni wega umikage sure
wina kigina giatha kana wina account yatha na ndiramenya no higurite to account several ni uri ka account ka M-Pesa ni ukoragwo na account ya savings ni ukoragwo na account ya current hari ugitradeaga o muthenya ndiramenya kinya fixed deposit ni uri ona share account ni wina cio no uri ndirarigwo ni atiri ni ukoragwo na account ya tha account ya kuiguanira tha account ya kuohanira ya ku extend wega wa Ngai ni ukoragwo na account teo tondu reke ngwire ndungihota kuruta account uri utari na ngikorwo ni uramenya hindi imwe ni hari kinya handu na ni urienda kuiguirwo tha ni urienda Ngai agutirire githirio mwire Ngai wakwa njiguira tha no nginya nayo mekage sure account yaku ya kuiguanira tha ina kindu hena parable yaheanirwo ni mwathani witu Jesu Kristo ndino kuria Mathayo 18 reke thome kuma kamuraini ga 23 ino ni parable ya ndungata iria itaiguanagira tha iri uri andu mataiguanagira tha Jesu aheanire parable no akiuga atiriri ni undu ucio uthamaki wa iguru uhananitio na muthamaki uria wendaga kuonio mathabu ma mbeca ciake ni ndungata ciake ambiriria kurora mithabibu ri mundu ari na thire wake wa taranda 10,000 akirehwo hariwe na tondu ni aremetwo ni kuri hari mwathi wake agiathana ati mundu ucio endio hamwe na mutumia wake ona ciana ciake na kiria giothe ari nakio niguo thire wake urihike ndungata iyo ikiguithia mbere yake ikimuthaitha ikimwira atiri giririria na nindi kuriha thire wothe nake mwathi ucio wa ndungata iyo akimiguira tha akimerekera thire ucio akireka ithie no ndungata iyo yoimaja igicemania na ndungata ingi yarutaga wira nayo hari yari na thire wayo wa dinari 100 ikimenyita mumero ikimita ikimira na hinya atiri ndehadiro wakwa uria uri naguo ndungata iyo ikiguithia thi ikimithaitha ikimira atiri giririria na nindiri kuriha no we akirega handu hauguo agithia akimikithia njera nginya riria ikariha thire ucio riria ndungata iria ingi cionire uria gwekika ri ikigua uru muno igithia ikira mwathi wacio uria wothe gwekikite nake mwathi wao agita ndungata iyo akimira atiri we ndungata ino chaganu urekeire thire waku wothe tondu ni uthaithire ithe nawe ndukwagirirwo uiguire ndungata iria ingitha ota uria nie nguiguirire tha ni undu wa kurakara mwathi wayo akimineana kuri anene a njera niguo ikaherithio o nginya riria ikariha thiri wayo wothe. My brother na my sister, ni hakoragwo he no gwati munene angikorwo ni uthiaga mbere ya Ngai ukamwira mwathani njiguira tha no we kuiguira mundu ngitha ni hinya muno angikorwo mundu akurihiria no nginya akuhitiria no nginya wirihirie no nginya wike jikana jikadire maruru reke kwire hau hakoragwo hari no gwati muno angikorwo ni umenyaga kwina kahinda gagakinya uthi mbere ya Ngai wire mwathani njiguira tha no nginya onawe ukorwo wina habit ya kuiguagira andu aria ngitha no nginya riria mundu akuhitiria no kakwira ni ndiramenya ndirekira urunjohera ukorwo wina grace kana Ngai akuhe wega wa kuhota kuohera andu tacio kuohera andu tacio ni kuonania ni uroya kigina no gagiikia thiini wa account yaku ya tha tondu rucio ni ukabatara account he mundu waigire atiriri mundu uregaga kuohera andu aria angi ona karega kumaiguira tha ni gutharia atharagia ndaraca iria hindi imwe akahuthira riria waiguira andu aria angi tha ni ndaraca uraka tondu nawe rucio ni ugakorwo kinidi gwika atia kuiguirwo tha kana ni umenyaga niki gitumaga andu amwe mona uru gutire mundu ungimateithia ona gutire mundu ungiuka kumarora ni tondu thiini wa account kagana kigina kiao giatha hatire kindu mangirugamio ni muthigari ona gikorwo ni kahitia kanini atia muthigari ona ndagienda kwaria na andu tacio amahanyukagia rimwe akamatwara station ni makahingirwo ni tondu waki account yao yatha itakire na kindu kungimira magina kou kana icuki kwanja ni waikoraga ni tondu wake account yake ta yathe takiri na kindu uguo ni tawe ukoragwo ni maundu me mothe thuraku cioka no irathie kuri ari ni tondu account yake yatha ndiri na kindu ndenda gukuria atiriri my brother na my sister account yaku yatha ri ihana atia niki ki account ini yo
nĩ maita maigana wanakairwo nĩ andũ magĩkwĩrwo mateithie na ndũngĩ extend grace ya kũmaiguĩra tha tondũ we ndũkoragwo na tha. Reke ngwĩre nĩ wega ũmĩkage sure ũgĩikia mbeca account iria ingĩ account yaku ya tha ĩna kĩndũ. Nĩ ũteithirie mũndũ mũrwaru, nĩ ũteithirie ũhoro wa mwana wĩ school fees, nĩ ũteithirie mũndũ ũtangĩhota, nĩ wohanĩire, nĩ extendire tha na grace kũrĩ andũ arĩa angĩ, tondũ noguo ũngĩthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩgĩna thĩinĩ wa account yaku. Account yaku ya thari ihana atia? Wi mundu wa kuiguagira tha no nginya wirihirie, no nginya kaundu kanini. Ndio kiuria kiria wiuragia ni what is in it for me, ni ri guteithika atia? Na ikorwo watuika mundu wa ku extend grace, wa ku extend tha, wa kuonania wega wa Ngai kuri andu aria angi, nigetha account yaku ya tha ibaimbe ikorwo ina kindu, na nigetha riria ukarugama mbere ya Ngai maundu mahingicanite wire Mwathani Ngai njiguira tha nake ni agakũiguĩra tha. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo memorial offering. Memorial offering nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrutaga nĩgetha Ngai hĩndĩ ĩmwe agakũririkana. Iyo nĩyo ĩtũmaga Tabitha ona akuĩte, nĩ tondũ nĩ arahutagia andũ, nĩ tondũ nĩ kĩgĩna gĩake gĩa tha kĩrarĩ kĩiyũru. Ona Ngai nĩ egũtũma Petro akaiga thiũriũkie mũndũ ũcio, tondũ account yake ya tha ena kĩndũ ingĩhota kũ draw from. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũngĩgĩa na ũgwati kana ũgĩe na thĩna, account yaku ya tha-rĩ ĩhana atĩa? Ĩna kĩndũ. Nĩ wega Ngai atũteithie tukiona ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri, tutuĩke andũ a kũiguanĩra tha, turirikane ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo, gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ nĩ makaiguĩrwo tha. Nĩ ũkenda hĩndĩ ĩmwe kũiguĩrwo tha, iguanĩra tha na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Tucokerere Naomi Karanja na rwĩmbo rwake mũthenya wa ũmũthĩ rũrĩa rũrekĩra hinya ngoro citũ. Ngai aikagia mĩguĩ akahurunja thũ, nĩ atũhaga mũhotoro wa ũhoti. Mwathani akĩrogocwo na nĩ thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe nani. Haleluya! Account yaku ya tha-rĩ ĩhana atĩa? Ngai agũteithia na gwĩka wega. Haleluya! Account yako ya tha kĩrĩ na kĩndũ, na nĩ rĩrĩa ndaingĩra ũgwati-inĩ Ngai nĩ ũkaga kũnjiguĩra tha, tondũ kũrĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ amonagia Ngai wĩ tha. Haleluya! Haleluya! Gateng'era ta thwariga ya mũgoma nĩ tondũ wa kĩ? Ngai akĩheaga magũrũ makwa ihenya, atĩ ona kũrĩa itangĩhota kũhanyũka on my own, Ngai nĩ okaga na akandeithia na akahotithia, tondũ kĩgĩna gĩakwa kana account yakwa ya kũiguanĩra tha ĩna kĩndũ. Ũngĩrora nĩ ũkũhota kuona kĩndũ, na niĩ rĩrĩa ngagĩa na ũgwati ndamwĩta nĩagakĩrora one account ĩna kĩndũ, nĩ akanjiguĩra tha. Kũrathimwo nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ nĩ makaiguĩrwo tha. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kwĩrorera na kũnyitana hamwe naniĩ. Liz Kairũ, my sister, Ngai akũrathime na nĩ thengi mũndũ wa message yaku. Tũiguanĩre tha nĩgetha rĩrĩa tũkera Ngai atũiguĩre tha agatũiguĩra tha. Nĩke tũhoe na tũre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Nĩtũgũcokeria ngatho Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ kũrathimwo nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ nĩ makaiguĩrwo tha. No here my brother na my sister arĩa maigua kayũ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa maigua ndũmĩrĩri ĩno ũngĩmateithia gũkorwo marĩ andũ a kũiguanĩra tha. Angĩkorwo nĩ kũrĩ handũ magakinya na mbere kũiguĩrwo tha na mende gũteithio, Mwathani ũngĩtũteithia na nĩgetha account citũ cia tha ikorwo ciĩna kĩgĩna, tũkaiguanagĩra tha
tukohagira aria matuhitiirie na nigetha tuhote ku experience nya wa wohaniri tutige gutuika ta ndungata no njeganu yoheirwo noyo ndingihotire kuohera andu aria angi. Mwathani tuteithie na nigetha kigena gitu gia kuiguanira tha gikorwo kina kindu. Turahoya gureithio na gutongorio niwe wikendi na yothe tha ciaku no tigi waku ituonekanire na mo maundu maria mothe tungika matuike mauhotani. Ndarathima my brother na my sister o marathime maundu-ini maria othe mangikorwo magika naguo uhotani waku Mwathani ukorwo ri hamwe nao. Ni twagutia na kunenehia ni ndu gutwariria na gutwikira hinya thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Thengio mugie na uhotani wikendi-ini yothe. Nindimwerete na nindimuhoyagira na muririkane kurathimwo ni aria maiguanagira tha tondu nao makaiguirwo tha. Asante sana. Rucio tukoragwo na hii broadcast tukona message ya YouTube ukamirorera na Ngai ni agakurathima. No ririkane no wirorere Rwiga rwa Mana Facebook page ino no uthie YouTube twi live kou ono ngithie Spotify message ici ni guciona. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana. Rathimwo no gie na uhotani muthenya wi wothe. Thank you.